Ni mũthiũrũrũko wa thayũ wa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie hamwe na kũhunjia thayũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rungalunga kaunti-inĩ ya Kware ũrĩa ũranyitĩtwo mbaru nĩ atongoria matiganĩte. Matongoretio nĩ mũnini wa County Commissioner ya Kware Nicholas Kaito. Aikari aya moigĩte moete ikinya rĩrĩ nĩguo kũhingia watho ũrĩa ũrahagĩkirũo nĩ rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie rwa NEMA wa kũnina ũhũthĩri na ũthondeki wa maratathi ma mĩnyore gũkũ bũrũri-inĩ. Hii siku ambaye ni amani, nataka kuonyesha kwamba askari na wananchi wako pamoja, kwa sababu tunataka mwananchi aone pia askari akirokota karatasi akifanya ile jambo ambayo ni ya kusafisha jamii. Mwenini wake afidha wa mitaratara ya kaunti ya Kware Abdullah Rahman ni ahinyĩrĩirie bata wa aikari kũnyitanĩra na ikundi itarĩ cia gĩthirikari kũhunjia thayũ ũndũ ũmwe na kũrehe ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩyo. Tukizingatia ya kwamba kuna sheria mpya ambayo imeletwa, na sisi kama jamii tuna jukumu la kuonyesha wale wananchi wengine ya kwamba hizi sheria ziko na zinafanya kazi, na kwa sababu ya malengo yao na afya yao. Ona kuriha uguo OCPD wa Lungalunga Charles Ouma oigete hatire gayo kanogatagate kama afitha au gitiri na mwige na umudu wothe ni afatie kunyita itemi hari kuhujia thayu. Sisi ni walinda amani na tunachunga amani, atutengamani na watu. Si ati hatutengamani na watu wengine, tunatengamana kwa pamoja na kushirikiana kwa pamoja na mashirika mbalimbali ili tudunisha amani na tuweke usafi katika mazingira yetu. Atogoria matiganĩte ya dini ona matinda tiguo na thutha kũhinyĩrĩria mũingĩ ũhĩmbĩrie thayũ rĩrĩ gũcokerwo gwa gĩthurano gĩa gĩturwa kĩa president gũtanyĩtwo gũtabanio mweri-inĩ wa 10. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi Wagathogo.